The just God, for God is not unjust. Kio ni kio kigo kile turathea na kiumia giki. Ati ya mugai ni waki hoto na gutiri hidi ya giriga ni ruone wira wanyu. Ona wedo ure muona nirieni udo wake we muene mugituga tira Kristiano are age oroto ure muradhi na habire na guweka. Ni hariki ugo daigwa Pastor Ben na wautawala kutakana na idwe ya tuiro horo wege kana kuridika none gai na kiugo kire vado turaga ya nire mudhinyo ira na Reverend Naftali Karemi yoro unake na gumudhinyo wa Monday uka igwa dugata ishishiro hoini tukigaya na kiugo geki ure mwadha ni radhi na habire na kututaidhia. Ni hari uhoro wegi kedu kimo wege tumaga gai ya tuike just nawe. Na ni hari maudo ugodawa gotu wana gana roho wa mwadha ni dugata ya mwadha ni kuhutagia na andai guwama ya ni maudumaratu wana roho ine. Todo nigeza gai ya kuririkane we ate akura woki hotogi ya kudara agi dharari ya hede ya raba tara kuririkana aduari agi. Ni hari na mawadho na metaratara. He kedu kimo inyone tethini waki woki ya mwadha ni ate hede shiode every blessing comes with a promise. And every blessing comes with a nehari mawadho na mitaratara, terms and conditions apply. Otorato di akogura kedo kona hari wokia dagine tako kugwa pigwa jeki wogwiraga terms and conditions. Ate di kweri wokuru ko bebi ishika na ufulizi ate negeda uki kwa pigwa jeki mawadho na mitaratara kuhudika. Ate idu turi ame mereke ya tutigine gira rio besheishi. Kana hitari gito tigio hata kune gira family ito. Masho ni mawadho na mitaratara. Todo besheishi shifatari te kukura hati mawe na nishi yaku. Uwa nota gwenyone te ginya kiwokia gai kihanaga. Ate nikure hidi mawadho ni irana gira kira adimo. No, kurakira ndira kira adhimo giki ni hari na terms and conditions to apply ati ni hari na mawatho na mitaratara taruri he bible verse ugaga ati kiguta gitikari ni kire ko gikweni ngaragu tamakoyo urari uguo ni mwathani uria watobire ni atwendete ni atoe turi yake he ka undu tugaga kwa ihindi tukauga atiriri ni we watobire na ithwe turi yake turi roru rwa ngondu ciake amen yani mwathani uyu ni atobire yes na atoba gai tuhegu ati hitari gidagira kirari ya nadagiri ganiro ni mwanesh ya rire yes nota makaniari na kirazi mwageke like a blessing with a promise ati dagiri ganiro ni mwanesh ya rire imagine kogwa hahena kirazi mo dagiri ganiro ni kirazi mo ni mwanesh ya rire it is a promise ati dagago tiganiri yoronari kana hindi ya Daudi ya ragia aka ugatirire dare mo nini heri baro wa jeni mudo niru inagoguo eude mokoro Daudi ya kiuga yani ati dire dona mudu munini kana mudu wa gai athiete kuhoya ona kana ciana ciake ikagagia kuria ona kana hitaringi akakoragwa ati ni mudu urahatiririka irathimo ciana kiraniro na kana ciana mudu marenge yaravatara no ni githutha wa undu wothe gai ni afatara na gia kindu gigwitwo mawatho na mitaratara ati hindi no kiguta kirerwo gitikari ri mwatha ni aragaria kuga ati andu ni maumagare mathie mawirai-ini hindi gi ni njiriga kwaria na tukirebuke holy rebuke ya pastors arĩa marekagĩrĩria andu mutinde kanitha ni kuhoya ni mahoya ni mahoya asha ona taru guku guku kwa Bishop Harrison ng'ang'a CFF ya haha central branch ni nyonaga tugithie mahoya taru muthe Wednesday days mahoya mateitha gi andu ingi muno makiria na nyonaga maigi to kuma thina athina cara nginya gi atha thita niki tondu mutivotarite gutinda kanitha ni tungire na rutha hitari gi bishop ugetire muguthi nginya thai 11 muguthi the whole day no ni ginegwo no mathiaga na shift ni getha hitari gi mundu uri kuoneka itha ria thina cara ugathi ukahoya ugathi wira uri kuoneka itha ria tha emwe ugathi ukahoya ugathi wira o toguo mugathi mutiganeire no ni kuri kundu kungikoraga nginya kindu gi gwito spiritual laziness kana ugota wa kiroho ati andu amaikarite ni no mahoya na ndia tarire Kristo ndia na mahoya niguo na direge tondu muthenya wa uru ni ugoka ri na ni a Kristo no rekoraga maikarite very easily no mundu araikara mona ona mundu gi akirathimwa kambiriria kuga ti hi no korongania ni kuigwa raigirwo no korongania ni sponsor yani andu agai tukoragwo twetikitie sponsor no ike maundu manene no koroni majini no koroni sacrifice no akoraga ni kwao no koranga ni kwa Illuminati Freemasons mare mothe mugaga ni muwi no koroni uyo ni arahuthira tumiti macio mothe no ni gwendo cuthiririe mundu uyu ukoragwo kirwo kana mundu uyu hitarenge ngai nake arera atiriri dikuriganirwo niwe na ndiagite kihoto muthenya wa Monday ngai ni atetire ciana cia ndigwa muno na gitetera mundu wothe tarigi akoretwo athikitwo wiraini akahatiririka kana mundu anerutira mituririni andu angi naga kuro hitarigi ni rahana ta cokete na thutha ira ni ndiraiguire ngai akirugama na gutetera hitarigi andu aria makoretwo ngoro yao ni thinikanite wanerutira kwi mwathani na waneka maundu manene muno wanarugama na nginya ndiraigwa ngai ahutio horo wigie Ishmael na horo wigie Esau tondu ndagite kihoto ri ona andu amahana ta mahinyiririo ri ngai ni acokire kana agituika wa gwikatia wa guka kumaririkana no rucini ndaigwa ngai oya dimension ya riri ati
kuri andu yes makoretwo hitari gitukigairwo kiugo gikigia kwirwo ati nitukuririkana ri oro na umarera mwathani urakiugire ati ndwagite kihoto ni guturirikana niguo no mwathani ni aroria mawatho na mitaratara ya atiriri mundu ni muheani Ni andora maiguaga kanitha kwina harambe magatira wiki igiri ginya harambe gathira ehe ni andora hitari ngi maiguaga pastor agitie kindu makauga hautini ndirahunjerio o kwa ku receive na gauka na gwa kwiro maundu mega ni ku moyaga guko na iguru haya ni kuri no horo yugi tondu we ni urenda ngai atuike just kuri we ri andora mwi nao muikaranagia nao na njira ihana atia ehe ndi mwathani eriga gutetera na kana kwari horo wigi tari ngi ginya atumia ria mehuthira na ru ugo muthi ni mweri kenda na ni njohe mwiritu wa wira ndirariria ndari ararihu no mutumio tondu ni aratuthi kireria rushine tugithereruka rauga wabuini hawatho maneniye kwanza nitigwire ngai ndathima tondu niugire ati nie ndagite kihoto na timuria nguru ni akundirikana ona tufesha toko twi handu ni ndirihitwo ona hitari nginya muthuri wakwa ndiramwitie kindu ndarandigira kogu ni ndirahoya ngai ndihirie tondu timuria nguru we ncia kuna thutha ri agathia gakora muiritu wa wira arati ndakirira airitu gwaku matiraragia mweri umwe andu wa wira matiraragia nginya mieri irita tondu momagiriria ri mbere mageciria no koro ni gucererwo mweri wa kiri magakomereria mageciria hitari nginya muci ndiyo wele no mweri wagatatu mundu uyu akona kana mwiritu kana mwanake wandikite akona ai o ni kamenyeri no ngikora history andu ta taringi matiri nginya huthira ya kuri handu mundu uyu tondu ni arenda kana ni areta ngai mwaga kuri anguru ri kana ni areta ngai the just god ri we ureda ngai atuike just atia ili hali terms and conditions ri ngai araheana we ndukoretwo wi mwihokeku na gukorwo ati ni uhega andu arengi kihoto hi taringi no korwo kuri andu ndiraria nao fiu fiu ni uramenya we ti mbeca wagite clients akutikwaga magite gukuri ginya supplies na tenda kuria guthio twarite no ni uramenya vio wina thire wa mundu na ni rera mwathani atiriri ndihiria na ni uramenya vio ni kungumania urungumania he ciana cirarera ciene he andu angi category yake ritari nginya watigirwo mugunda brother yaku agikua ugitigirwo indo ciao uturite mahahamite nginya mutumio wa ndigwa ndungira kaikare na indo ciake na thayu na we ni uroko gathoma vasino rushini ngai arajira atiriri kana roho wa mwathani arari atiriri asha ona giwapo igiukaga ona dear just god ona giade ngai hitari ngi shokereria it is well no adwe dasho kadini wa historia ore mahana atia wewe kanwa karia karagia mundu agafutwo wira ini hali the shi tondu ndure wira ni urera mwathani tondu ndure muri anguru na ndwagite kihoto dirikana mwathani ena gitumige gukuririkana ungiguria page yaku na failo yaku ri ni andu igana mana inuka mucii ni tondu aruri miru waku ni andu igana mana inuka mucii ni tondu washiko cia kumagathi ugo makararagira no we ni urenda mwathani akuririkane haiendi hivo first of all are you a just person wewe mwenye Urendo hitari ngendo aria ogwo ndirauga ni kuri andu hitari ngimaikaritio matari mishara na ni muraria na mukanywa no ciana ciene ni kuri racirarira ni kuri hitari ngi category ya gatatu iria ngurikie nayo uhoro wigi tari ngi andu aria makoragwo makienda mwathani ni urenda we mwathani ni ndirikana zikira maundu mana no hindi iria mwathani akunengerania ugathie na ugakorwo ati wendo ni mundu hitari ngi ungiona kana ngwatanirwo ringi ari rwimbo bishop waruke minaga akauga atiriri ati wendo ari witu ni mathina makurehete kigongona-ini no ndu ari witu yani na njira nguhi andu aya metagirira migate ni meriga kuinirwo kana jesu akimera ni njiona mugiuka kuri nie mutiukaga tondu ni muravatara ni migate mukoragwo mukirumirira riu na njira nguhi tondu ruciini ruru ni urenda ngai akuririkane ri I want to go very intimate and very deep kuigirira muturire waku hanini jitikirie na uhero thande wiigirire guri atiriri urona ni wabo ide ho tondu tuhunjagirio hamwe ni roho wa mwathani hindiria turi haha wabere ehe nurera mwathani atiriri ereka ngai ndi ho mathire makwa mothe ni hari andu hitari ngi madunyite na mena mathire makwa wabe ucoke na thutha wiuri atiriri ni ndi na thire wao ehe hitari ngi no urore uge aha uciakire wa bengi uciakire kawaida uciakire wa sako uciokare ukire kawaida no taringi he muciari urarira handu tondu taringi we ni werire mwathani hindi ri ukahe wira uyu ngakira mami witu ucio ni thire we yandikire hindi ri ukahe wira uyu kana biacara ni wehia ne ngai kana gaka undu gaka ga contract gaka kahia ne ngakira baba witu kana njenderia ciere kwa muturire ucio ni thire we igirire rimwe ni tuigagirira verbal depths ni kugatia ni mathiri ma kwaria ehe haya kana ukira mwathani na mwathani matondu ni wandirikanire na kira ndaririkanwo ba mwathani mwiritu uria ni ngamuririkana na kindu ni ngamuhe kina ni ngamwikirona ukiriga nero ukiambiriria kurona na umwiri ukiambiria kuga ha atakire muhaka ningika yo muhaka jike ugwa it is not entitled ukiambiriria kuga ugwo no rini kane no wagire na a verbal depth nikyo ni tahi haka kwirira mundu kindu tiko gwe jevu kuria jitaga ngamu ni bihi haka kwirira mundu kindu tondu I know the power of a verbal depth kutidokira mundu ona dona kindu ri na beshishi ni tashikoro na mundu
mutino ugirira mundu hitaringi nigukurihira ngari nigukugura ranji ningakurihira yataringi tamuyo gicukuru ningeka ationgi ni hitaringi nigukongerera kindu githie hana hari urathie nikafokire weterere thiku yoriria ngai agakunengereria unengere mundu ucio tondu the moment wa declare dimenyekana ngoma nigufuata fuata kindu giki ugakoraga mbeci ici ni cirahata ruwe kugurera ngai tondu nduri muri angoroga indu kareke mathire makwa ndunywo no wendrenda gukuingirira rucine nigetha ukirugamia justice ya kiugo giki kia Hebrew 6:10 ukora ati mwathani ni arakuigua ri number 1 wira thire wao tondu ni urenda uri ho mathire maku ri ni thire wao tuge taringi tu ikarite naguo ni andu ari kwa wira uhinyiririe ndu ri wa mariha ni mutumio ri kwa ndigwa wa nyithirie handu ni mundu uri kwerire tari nginga kunengera kindu kina ukiriganirwo ni andu igana hitari nginya ngai akuturitia kwirita wi muthuri thie urashie ciaria mutumia matige kunegena ndoraigwa aciaria uri manegena biashara ya kwigathukaga ukarigwo contract ino ndiratunyiro ni undu wake kuri nginya atumia ngi mwatha ni agakwira taru uguo gurira muciari waku itangiria mai hitari ge korone ciana cia ndigwa ikona kuri nginya andu maturite kanithaini thaici uguo turaria mundu ni araruga makera ngai I want you to be a just God kana ni dreda utuke ngai utari muri anguru no twacoka thiini wa record cia taithi wina mathenya andu aria mandikaga ni kuri makanitha mandikaga uria kurarutwo taithi wina mathenya he handu utarutite hai tari ngi nginya hindi ukiranira mwathani he kapeti kanithaini mwathani ni ningagura pa ni ningagura whatever you promise vows ici no cikurie ati hindi iria urathii kurugamia kihoto ugakora ngoma ararugama ta hindi ya musa akoria ngai ni urenda kurathima mundu uyu ni umuhuthirite muno no ni uragire egyptian ilihari ugire thakame ya musa ti yakuragana riu mwathani akarora akauga atiriri niguo no ni ni ndi na ratiri ya musa ere ana ite onawe ni mawina ratiri yaku yanaite na nikio ngai arokire gutwarithia kiugo giki ati ndariganiirwo ni ithue ni mucokereria na ndigutwagira kihoto no ni aracoka na thutha witu agaturi atiriri ithue no cio tuimete kihoto no korwo wi wakiri rucine ruru uretha mawira ofisi yaku makaga no he mwana ngai akureheirio tetere na mutumia wa ndigwa ukimarira nguru he marigitari tha icio guo rucine turarie nao tarigi wathirio kirigita mundu tondu ni wonire na mbeca ni na gakandika insurance ugaturago muhenagia diagnosis ni no urwarite murimu uyu na iri hari tiguo ni tondu wonire mbeca ukimenya mundu uyu ri no muhenagiririo kagia romweri romweri kana ukiumio kiumia nigetha wone hakurira ni andu igana nginya biashara muheagwo kindu ta nginya ta andu aria maraka marucine ruru tutige guthie kunene mugekira iria mai no ni urenda wathie ndiri ngai atuike wa kihoto wewe ndie iria wega ucio ndetagwo mwathani uria njui for God is not unjust na ndagite kihoto nigetha arumbuie andu ake ni kuri nginya mundu ithiaga agekira gukufata agekira gukundikira gufataliza agacitheca ndawa agacitheca ndawa no ni urenda woka thoko wenderia andu ithi hali ndawa icio ni uramenya ati ni cigathie cirehere andu cancers wikarite miaka ngiri itatu ukambiriria kurora kansokera mwathani riu nikindekire ni ngwenda ucoke na thutha wa muturire waku rucine wire ngai atiriri itana kuhoya gigwita ati wendu agite kihoto ri ni maundu mariku nanite kite ma kihoto ni ri hindi ndana kira irio fertilizer tagirire igithie kirehera mundu kansa ni tondu ni ndekira excess ni ri hindi ohita ringi ndaheririe mwiritu ene ni ngumuhikia ngimuiga matawa-ini akirakara kiaria ciugo njuru riu na ningeragia kuhikania ngaremwo ni ri hindi ringi na ithuo twanaria fia turiairitu ciene ugaturithia ndungata ciene na taringi ni uramenya kande ni kumehenia ndiramehenia ndikumihikira riu we ugaturaga hita ringi wiraga mwathani mwathani kana ugwetereire ni undu wa muthuri ugakoraga hita ringi ni aratira it is also time gucoka page-ini citu turie ngai atiriri tungigakuhoya ati wendu ri ngai muri angoro ri kana nginya pastors wanafunjirwo kanitha hindi no rera ngai nduri muri angururi tacoka bairo-ini ciakui uririkane hindi warugamaga mikira-ini ya bara ugitaga cirika nigetha mume kuria wi uthomaga moke makambiriria kanitha yaku kana moke magufuate kanitha-ini yaku nigetha hindi ino irafunjika ri urie ngai why is this happening to me ni ma ni uguturirikana ngai na ndiriganiirwo nigetha angikorwo ni vaa uriha akorwo ni thiri ungihota kuriha riha akorwo ni andu ukinyite ni urera mwathani haha manene mereirwo ndeithiriria itikire kumwita guteithiriria ti muri anguru ni egwikaguo akorwo ni handu uraigua mwathani haha nene meto johera thiri uyu johera ciugo icio ndaririe johera maundu mana nigetha hindi iria ngai ndiragwita ngigwita ati we ngai nduri muri anguru na nduriganiirwo ni maundu maria ngai mwathani urathimaga andu aku namo ni tondu wa maria twanekana turathie na mbere gwika ngai ni ugukorwo ukiigua mahoya makwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani mwega nie ndari uria roho ekwendaga na ngumonogoci kwi ngai rucine ruru thiini wa pigwa Jeki 5:66